Minista wa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ Eliud Owalo nĩ athĩte kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC kũrĩha rũhonge rwa Posta kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi mirioni 550 harĩ thirĩ wa ciringi birioni 1 ũrĩa marĩ naguo thutha wa kũheo motungata ithurano-inĩ hetũku. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũkinyanĩria na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa kaũntĩ ya Nandi Samson Cherargei. We have got a contractual arrangement between Postal Corporation of Kenya and IEBC arising from services offered by Postal Corporation to IEBC during the last elections, and IEBC currently owes Postal Corporation of Kenya in excess of 1 billion shillings. Oho Owalo nĩ akinyĩrĩirie atĩ kĩgĩna kĩu gĩa ciringi mirioni 550 wona kĩarĩhwo kũrĩ rũhonge rwa Posta kĩhũthĩrwo kũrĩha mathirĩ ma aruti wĩra a rũhonge rũu na arĩa merĩga kũiga mĩro yao thĩ nĩ ũndũ wa kwaga mĩcara yao kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 4 nginyagia rĩu. We are requesting the National Treasury that those monies which are being released to IEBC be based on a conditional arrangement that at a minimum 550 million shillings from that outstanding financial outlay be channeled towards offsetting the debt that is owed to Postal Corporation of Kenya and to settle staff salaries. And we have given instructions to the management and governance of Postal Corporation of Kenya that upon receipt of that money, the entire amount should go towards settling the 5-month salary arrears of staff. If the Ndeto ĩno nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ kamĩtĩ ĩyo, makiuga atĩ rĩu kĩhonia kĩa mathĩna ma aruti a wĩra a Posta kĩrĩ ũtheri-inĩ, na makĩria ministry ya kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩũrio ĩke mĩtũkĩ kũrekereria kĩgĩna kĩu. As a committee, tunahakikisha kuwa sisi kama kamati na yale mambo ambayo waziri amesema ni muhimu katika mambo ya teknolojia, na sisi tumefurahi kama kamiti. Tulikuwa tunaona suluhu ile inaitwa amicable, kuhakikisha wale wafanyikazi wa posta wamelipwa mshahara yao, na tumekubaliana na waziri kuwa siku zijazo waweke mipango kapambe. Hii mishahara watakayopata, tunamuomba tu waziri wa fedha aweze kuharakisha haraka iwezekanavyo hizi pesa zitoke, ili wafanyikazi wa posta na wao wapate afueni, kwa sababu sisi tulitafuta kura tukisema tutasaidia mahasla. Makĩria Owalo akĩarĩria andĩki a mohoro thutha wa gĩikaro na kamĩtĩ ĩyo nĩ atarĩirie atĩ thirikari nĩ ĩthomithĩtie mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 500,000 gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu rĩte ikinya rĩa gũcenjia bũrũri harĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu, na makĩria agĩteterithia atĩ mĩaka 119,000 ya mawĩra nĩ ĩthondekeirwo mbeũ njĩthĩ acio. We have so far managed to train about 500,000 youth on digital skills and at the same time create a total of 119,000 digital jobs for the youths. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Concurrence with that.